nä ndirikanaga nä ndatinagia tå mä rä ngä ngahå ra tå mä rä ngä tå må rä ngä ngä kä baba witå å yå må turi nä njugaga niä nä anyendete gå kä ra mami especially gä thimo kä u kä kå ra tondå niä ndarä mwathä kä ndarä mwana warä mwathä kä må no and I could do anything na nä ndatekagä advantage nguruta mawä ra mothe kå u må ciä tondå ndä mwathä kä na thä na nä ndå wa kå kå ra menetwo na kå rumanagio na gå inekanio ruethaga favors na gwathä ka na ngatå ra njä kaga maå ndå å rä a wothe ingä hota gwä ka nä getha hote gå kenia mami actually ndekaga nä guo ngenie mami nä getha atige kå hå ra na ndekaga nä getha andå matige kå mena so I could do anything kaba ndä å rage na mawä ra nä getha hote gå kenia andå so njoke rä u harä a njäragwo nä ndarä pirwo rä nä getha hau wä ragwo no warä pirwo rä twarä rie mwä roreri twä rogano-inä rwa må ndå gwä two Agi Angelic tårä a ngå rire nä atä nä må ini wa nyä mbo cia kå goca mwathani nena rogano very touching na nä rwa rä a agereire ruo na å rä a arerirwo thä-inä wa rejection nene må no angä korwo wä hau na nä å raigua atä we to tå raga thä yaku wä ika tarå ä rorere rågano rå rå thikä rä ria å rä a angä arauga na å menye atä nä kå rä andå angä onao managerera ruo na Ngai akä marå gamia Agi harä a å rauga atä nä warä pirwo rä a tå coke hau nä getha å twä re å gå ciara atä na wä ragwo nä warutirwo uterus rä u how it happened is a mystery or a miracle no ndä gä tire kä ama tondå nä ndirikanaga kamå iria njeterere kä geranio gä class 8 kiumeri ndauma kwa mayanti å rä a rä wä Mũrang'a rä nä ndokire he anti å ngä andå marä close relatives na my mom na mangĩetanaga sisters na mathomaga hamwe agĩtũmana gwa cũcũ tondũ nĩ igua ndĩ mũciĩ nĩ ndĩrathiĩ agĩtũmana akiuga njũke tondũ mũthuri wake arĩ mũrwaru mũno na arĩ hospitalized na ndarĩ na mũirĩtu wa wĩra akiuga Njeri nĩoke gwakwa aikarage gwakwa anyitĩrĩre kamũira nyonete mũirĩtu wa wĩra nĩguo ndagĩthire gwake na hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩthiĩ gwake rĩ ndathiĩ ndĩ mũritũ no ndiramenya na ndonĩ ndarĩ tondũ nĩ ndarwaraga mũno gĩthũri-inĩ rĩu kĩa rita rĩrĩ nĩgĩokire kĩritũ mũno kĩarĩ congested mũno ndarĩ na ruo rũingĩ mũno ndageragia ndaigua ruo rũingĩ mũno gĩthũri-inĩ ndahayaga tondũ gĩakwa gĩũkaga gĩkahinga na andũ aingĩ na nĩ mamĩcikanaga ta asthma gĩkahinga kũhuhia nĩ thĩna na nĩ ndakororaga mũno rũkorora rũrakoragwo na ruo rũingĩ mũno yani ndaiguaga ruo nginya ngera Ngai anjoe nĩ maita rĩmwe kana merĩ nderaga Ngai Mwathani ruo rũrũ nĩrũnjĩrire njũraga rĩu kaba gũkua handũ ha gũtũra actually ndarĩragĩra gĩtanda-inĩ ngĩraga Ngai Mwathani rĩu njũraga handũ ha gũtũra njiguaga ruo rũrũ rĩ tondũ ndarwara yokaga ihana ta homa na nĩ aprovokagwo nĩ rũkũngũ hĩndĩ ĩrĩa korwo gwĩ kĩro gĩa kahũa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thara mũingĩ heho yani gũtirĩ kĩndũ gĩtaprovokaga thĩna ũcio wakwa guoka gwahana homa rĩu ũgacoka ũgakorwo nĩ gĩthũri kĩna ruo mũno naturagwo mũno so nĩ ndekora maita maingĩ ngĩra Ngai anjũrage because nĩ ndera Ngai nĩ njiguire ruo handũ ha gũthiĩ na mbere gũtũra njiguaga ruo rũrũ kaba gũkua na ruo rũrũ nĩ rwaprorongaga gĩthũri gĩkĩ nĩ gĩaprorongaga nginya mĩeri ĩtatũ ngororaga na ruo rũingĩ mũno maita maingĩ nĩ ndatĩraga thukuru ngatĩra thukuru ihinda iraihu mũno ngakorwo ndirĩ thukuru na nĩ hĩndĩ ĩyo tene rĩ twathagĩrwo cindano ithano wathiĩ ka dispensary kaharĩ thiĩ ũgathĩrwo cindano icio ithano mũkuha wĩho yes ithano ũrĩthiaga mũthenya cindano rĩu nĩ gwakinyire handũ rĩu nĩ ngĩrwarire frequently mũno na ndathiĩ ngathĩrwo rĩu koguo rĩngĩkorwo rĩngĩ ndĩ wiki ta igĩrĩ itarĩ thukuru nĩ kũrwara so rĩu hĩndĩ ĩno nĩ ndoka Nairobi rĩu kwa mayanti na ngĩikaraga rĩ wathira ngĩnona period ciakwa ũguo gũgĩthiĩ na ngĩambia kũrealize stages ngĩrealize ndĩna nda no ndinathiĩ gũthimwo no ngĩrealize ndĩna nda mayanti andora ũguo magũthĩ agĩkĩnjĩ takĩnjũria Njeri nĩ nda wĩnayo ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ akĩnjũria wĩrĩgĩte kuona period ciaku rĩngĩ ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo ndĩna kĩndũ ta mĩeri ĩtatũ ũguo ngĩmwĩra akĩnjĩra we wĩna nda no ndekũndwara nginya thibitarĩ ngathimwo ona ndegwĩka atĩ ndegũtindanĩra no ngĩgĩikara gwake na nĩ ndarutaga wĩra warĩ mũritũ mũno
muno na ndakinya gwake ri muthuri ndaikagio ni apasire apasire ni agiaga ni tara haunto ni muthuri wake muno tondu utukurirwo ni tiria komaga na niguo ndi muritu na ndokagira thaa 10 tondu hindo especially during hindo ya masakaya ri hindo ya masakaya tondu niguo yukaga ndo family nginya na kumari gicagi kwa susu ni mokaga na susu ni okite hindo ya masakaya ri kwina igwo kwina andu ingi muno tondu nyumba yake yari nene ni andu ingi mararaga uguo ni kumarugira ni nginya ndahuragira nginya atumia aria kurume kuguo ni kumahurira nguo andu othe mararara kuguo ni kumarugira kuri na ciana cigukuri thukuru mumwe class 3 na class 4 kaire tu kana kaire tu kanini ona ndikinyetie 18 years tonda kori ndakikorwo ndarikia class 8 ni kumarugira ni gukira tene kuhariria ciana ithi thukuru na ni ndamatwaraga ni ndamatwara actually ndakinya kuu riria onie ni kwagira mundu uri matwaraga kamagira ri no bathi ya thukuru atigire kuria and that they are walking distance it was a walking distance karaya yes somehow and wala moi park rats hado hali estate yetagwo Jenga Karume estate ni mukao itagwo Silona hotel plus hali na kuna ka distance kare hill hospital hill school ile primary school ni moi ni ka walking distance oguo ndokagira kokagirio tha 10 kana kenda uguo ni haha kiria park rats yes ukagira na kule thutha yes koguo ndokiragio ri kenda especially ya masaka ndokiragio kenda nigetha hote kurugira andu ayo ndesai na akokwe na indo itana hota guthambia ngikoma ni kunoga thambie njike maundu maria mangi mothe ngoro ndahaririria andu irio mekuri aria magiukira na ndatwaraga ciana thukuru kurite nguo na ciana icio ni cia thukumaga koguo ndahuraga bed sheets o muthenya na kuria pajama iria mathumiire nguo cia mutumia tondu na cia andu aria mekuu yani na undura ona njiguaga ukindura muno na uheaga ruo muno ingeuririkana ingiona ona riri Ngai atanandira gathima ngiena gwakwa ri ingiathire nyumba ngietha nyumba ngore nyumba ina floor ina tumahiga turia itarikana tutagwo tumahiga tukorwo twa brown tuiki terasa ya tu ikorogetwo na tumahiga turi terasa ya diamiroraga hindi ngino ndathiaga gitumi ni giki tuta ida terasa ya terasa ya tumui ngiathire ndimikore yadirikanagia mateso maria ndagirire gwa tata tondu kitchen yake na store yake yakoragwo na tukiria tu na atumaga ngumuthe na ni hindi ndi muritu atumaga ngumuthe store floor yayo na furashi kifurashi kio kiari kinene muno nyina mireire ndaitaga ta okaga thabu all around store na ku bafu na kioro na bafu ciari igiri kuna kwina bathtub na bafu ya kawaida na kwina kioro agaita thabu wao agacoka agaita mai akanjira ndakumutithagio o muthenya riu rimwe ngamwiraga atiriri auntie tondu friend ona ndikire na gikori na ndirakumuvira ira ikotakira kwa muthe ndime moputu ndo agukumutha riu ndamenete furo yo tondu ora ndaherithirie muno na guthambithagia ruthingo kitchen kakumuvithio ruthingo muthenya na steel wire bafu ndakumuthaga o rucini mothe ndireka mbere ya ndore ciana koguo ni ukomboa view yes koguo ikigutha 6:30 niguo twakuraga na ciana tugathie ringi ni kuraura na ni kuraura ciana mena mundu iburi yake no ni tataragire ka kuiburi yake ndakihe iburi yake koguo nguthie ngiuragirwo na ni uria wa thina wa githuri koguo ikene na ndiko igire niki githuri kiria ndwarite na hindi yo nguruta wira na wina nda ndina nda na ndina githuri kana ringi ni ukwire ndenda mwirori wakwa umenye the power behind rejection yeah tondu hindi ro maundu maya mothe ndiramagerera ni undu wa rejection na ndiramenya tondu na riguku uyu ri gaka ni kana areherwo kamuteithie wira kamurugamirire na ni kana kao tiete ka family yao ti mundu it is not like I'm a stranger ni mundu oi ni mundu wa family yao no ru ani treat ta ngombo ona toro ge treat mwire twa wira agikinya handu akinjira atiri ndiri kurihaga magana mana ndikurihaga na magana maya mana ndikurihaga ri mweri mugima na totari magana mana ri ndiraheo ndigebrush na dawa yao ya magego nona ndigebrush na dawa yao ya magego ndikihaka maguta mao makwihaka koguo magana maya mana no mo ndigura maguta makwihaka na ndari njuire ndaihu muno natural koguo njuire no nginya mwiso wa mwino nginya thithambio
na jiko blow dry o magana maiko pale magana maya mana no mode gura dawa ya magego gure makuta maku kana gure makuta maku akajuire no anyita kundu guku ri ni ndigerire kindu ta sausage kirugu matumbi ndigerire matunda ndiariaga de murito no every Saturday twathia marigiti nake na kiondo kinene muno wenda gukua kindu asa na tondu ena ngari ri nituguthie twakinya kuria marigiti ri twauma ri ni na kiondo giakwa ngagikua tugathia gicopaga ungikagira ng'ong'o agagicopa ungikagira ng'ong'o akigura matunda ma mithemba yothe na tugagicoka na nyumba twakinya nyumba ni ndingire ona irigo na nirio we the cheapest fruit ni ndingire ona irigo asa okaga gathondekera ciana ciake ka juice ka bread juice magakenyua matunda matura mahirito gwake bedroom amane megukika fridge makiko fridge ndenda mwiroreri umenye hindira yothe wa reject mwana waku umenye kire umugerithagiria riu ri uguo ni niguo waikora kindu no kueta rugara mwikuria marigiti no ndikiria ona kiria tugiathire kanitha Sundays twageragira chips corner athi akiguria ciana ciake kuna chips uguo no ni ndikiria wewe kuria ki mukawa mbere ya andu ndikiria ona soda ndangigurira mbere ya andu makona wewe wikarite uguo yes riu ni akinyira handu akionaga ni araibika tondu andu ni maroranie maracukacukana how comes okana mundu mukawa ciana agurira no kuria marani ni meroreirio haha uguo akiria raizi ndarikaga atira andu focus attention ni ndari ukaga ndari tutire agira mukawa uguo twathia akagura tukainoka mucie makarira mucie tondu gutie mundu ramurora turora irio iria ciarugitwo kaigwo fridge like 3 days ago ni cinderagwo wewe uthigute irio ci actually no kuruta fridge aturana ukife ukoro ya fridge aturana ukife ahigure arute cia bisi reko cia bisi sige ira ajira hihi cio daturagandia na rosine ri tucoke thutha hanini ri rosine kana rira rarugira ciana matumbĩ na sausage na whatever ri wewe kuria ki ni ndari ya mugate na cai niko hakiro ngana kana niko haka riu ri kira ndekaga ri tondu ni ndirahaka kuria kitchen ri ndehakagira ngaiga ciakwa ngaiga twakwa kando tondu ndikirianira nao ngagitwarira kiria na ni ndirikanaga na ni kwanyu tondu ni igwa yes ti mundu tiri stranger kuma kuri we na ni ndirikanaga riu ndakinyira handu sister ya tata ucio munini agioka kugua akinjira we ni gucanduka ni gutiga rimwa actually je we ni gutiga ugicagi nigoti owe ikaragwo na ugi nigwo ni sister yake ndega sister yake kanini akinjira owe ikaragwo na ugi wo hindiria ahingura fridge aruta ma sausage nigetha mayeyuke yani matige gukorwo mena ice ri kana nigetha haririe arugeri mundu atinagia yake atigia ta igiri ukahitha nigetha nawe bangerita nawe athiire riu actually ucio niwe watumire kuria wega ri matumbere watu mundu kama siriki maria watigia ri ndugura matumbe maku nawe ukio ri utiga kwihoha riu niwe wakinja tumugeika na sister yake au kazi kurira nguruwe tondu nake ndaheagwo ndugacie ni araheo asa riu tuhuthagira njanja nake matunda wona twathie twagura ri kamwiri ukite kumatara ri riu sister uyu wake amu distractaga akagaya matunda maitu nake akahitha bedroom ira twakoma agakihitha riu niguo twateithika na she was so mean to me ginya mamu wange mure gisagi na matunda taruta marigo meru mashugwa ibo tuna makimenya magikora gisagi au kana ona maugije marigo athia kamarira gwake ari rutagira ciana ciake ndikiho ginya igo so I went through hell ndiko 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 mimi yahorirwo ni mwakiro jeri ni muntu akiuria hao undu wa mbere ni ambire wanjia kugia na period ni amakire akimaka na undu wahire wasiwasi nyingi muno riu ningi ni igwa we muritu yes igwa riu ningi ni muritu no ucio kigena na taswishi muno no mbere ya ikisoka ndirikanaga githoma ri he umwe wa mami wari kari wakakeanaga musere ukuria tumia mayana kusinigita gisagi akisiara unanaga tuanyina keke iyo kugakiruma
kũnyaragwo na kũnyararwo na hĩndĩ ĩrĩa ndagerera rejection mũno rĩrĩa ndatũma media hũraga mũno rĩ nĩguo rĩu waiguaga andũ makĩaria tũkĩaria ũguo agĩkaga ũguo nĩ ũndũ mwarĩ ndandĩkithia mwana no ndiakĩmenyaga nĩkĩ warĩ so innocent narĩ so innocent tareke nyambe kũria kĩũria tu tũcokete thutha hanini nĩgetha tũcoke rĩu twanjie hau nĩ wĩciragia hihi roho ũyũ wa rejection kana ũguo wapushĩtwo kona ũkaigua wĩika tarĩ kĩo gĩatũmire ona ũgĩenda yes wathire atĩrĩrĩ kiuga nĩ gũka kũgĩa nda ndiamĩgĩire tondũ ũrĩa rĩu ngĩkiuga mũndũ nĩ mũmaramari kana kĩ noguo nĩguo ingĩenda andũ aingĩ mamenye rĩrĩa mwana waku agĩa nda rĩ tigai kũmuona tarĩ mwana mũmaramari kana tarĩ waganu kana tarĩ kĩ tondũ maũndũ mangĩ nĩ gwĩkora mũndũ nĩ ekoraga niĩ nĩ ndakinyire handũ tũgĩkũra rĩ my sister ũrĩa unyumĩte thutha rĩ ndageragĩra okay kando na gũkorwo nĩ arumagwo mũno nĩ twarumanagĩrio hamwe we nĩ endetwo tondũ mami nĩ amwendete actually ona amwĩtaga rĩrĩ amwĩtaga mai amũtuĩte karĩtũ kamũta my sister Magdalene and Wanjiru tondũ my sister ya mami ũcio atuĩtwo rĩ etagwo Hana Wanjiru no rĩu mamunanagia Magdalene nona rĩu etaga my sister na gũkũ rĩ ona my sister ndarĩ na spirit ya rejection ona yarĩ ona magĩtũmenaga rĩ nĩ wonaga nĩ mendete ka my sister hanini gũkũngira nĩ wonaga nĩ makĩendete kũngira no anyita so rĩu my sister ndageragĩra rejection there ndekaga ndageragĩra rejection there ndageragĩra na nĩ ndirikanaga atĩrĩrĩ nĩ ndirikanaga nĩ twĩgũkũ rĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrarumanio ũguo na ngĩragwo maũndũ mau mothe rĩ ndio rero maũndũ mothe ndio ndĩragerera maũndũ mothe rĩu my sister ndagerithagirio we ndakoragwo na kũrumwo kũingĩ kana gũthinĩkanio kũgũkũ kũingĩ na my sister nĩ atĩkaga advantage ya gũkorwo we nĩ araiguo yes and then ũrĩa thirĩ agĩkũraga rĩ ũrĩa my sister thirĩ agĩkũraga nĩ athirĩ akĩrianacaga niĩ ndĩ mũnene you see na tondũ mami nĩ wonaga niĩ nĩ mũkũrũ rĩu niĩ ndatuĩkire tarĩ niĩ njugaga ndatuĩkire ta ndĩ mũiru wa mami in a way na andũ matikanyite na mũthemba ũngĩ in a way atĩ niĩ nĩ niĩ nderagĩra mami ciana nĩ niĩ mũkorerirwa rĩu gũkũ kwa mũturi yes niĩ nĩ niĩ nderagĩra mami ciana niĩ nĩ niĩ ndutaga wĩra wothe haha mũtũ-inĩ wa gũkorwo njuĩrĩ no yoneke ndĩ mũtaro mũnene mũno tondũ ndambĩrĩirie gũkua mũtũngi wa maĩ itakinyĩte nginya mĩaka ĩtano na mũtũngi ũyũ ndakuaga rĩ nĩ kamũtũngi keho karĩ ga cuma karĩ ga 10 liters na nĩgetha ngũrĩrwo kamũtũngi rĩ nĩ cũcũ witũ watetire ũyũ ũciarĩte baba athiĩte mũno akĩra mami atĩrĩ mwana ũyũ na nĩ gwĩ thĩna wa gĩthũri ũcokaga atũraga akuaga maĩ na ibũyũ na nĩ arahũmaga mũno tondũ nĩ nona rĩu nyambatagia kũndũ ndĩrambata kĩrĩma-inĩ ngaikũrũkaga na ndarĩkĩo tondũ ndaheagwo itangi rĩrĩ rĩa 20 liters actually not 20 liters itangi rĩrĩ rĩa blue kana rĩrĩa rĩa mabati I think ni 50 liters rĩu nĩrĩo nderagwo njihũri ndangĩrĩ maĩ na ndĩratahana tũbũyũ twĩrĩ 5 liters yes drum 5 liters twĩrĩ nginya handũ ndakinyĩte ngagĩa na ujuzi ngatinia kĩmũromo gĩkarama mũno nĩgetha ndakinya rĩu ndateng'era rĩ ngathiĩ ndobere-irie nyambatĩte gũthiĩ ihenya kũnũ rĩu ndakinyaga tondũ wa thĩna wakwa wa gĩthũri humĩte ndakinyia maĩ ngamba ngaikara thĩ ngakorora ta ndagĩka 10 ngakorora nginya ngatahĩka ngĩhinyara rĩu nĩ ũndũ wa mawĩra rĩu nginya marĩa ngĩhinyara mũno coka nyendorera tondũ rĩngĩ ngĩtaha maĩ ekũmũciĩ menja na mami makĩaria kanjire ndorera kanjiguĩra gakamwĩra atĩrĩrĩ nanjĩ mwana ũyũ marĩ nĩ arathĩnĩka mũno ko tangĩmũgũrĩra kamũtũngi akuage na mũgongo tondũ at least kamũtũngi gaka nĩ gũtaha maĩ nako lita 10 na mũgongo rĩ gatikũmũhũmia mũno rĩu mami ndaigana kũngũrĩra cũcũ nĩwe wathire akĩngũrĩra kamũtũngi kau nĩko karĩ kamwe na ndagĩgakua ũnona wakaiyũria itangi rĩrĩa maĩ na wĩna tũbũyũ tũngĩ ũrakua rĩu ndakinyire handũ ngĩona nĩgetha ndahe na ihenya rĩ ngakua na gaka tũmĩbũyũ na kangĩ ngaigĩrĩra ng'ong'o ũguo nĩguo ndekaga rĩu cũcũ agĩkinya handũ ngĩmwĩra mwana ũyũ ndakahona
Ni ona nyona ndaraigire ngira Ngai ni wega. Okay, ndire maraihu uguo, but hau uguo ndi ni njira Ngai ni wega. Tondu ni nyonaga ni kiama. Ni wira uria ndarutaga ndoheire room ya gukura uria ndagirire gukura. Cucu ni araramikaga muno, ni anegenaga muno. Kira ndi ukahumia mwana. Okay, ndireta na mitungi mwana ndatwara na ciana ng'ong'o. Mami witu ni wa mahatha. Tondu like fourth born itu ni mahatha. Na nona fourth born aya ari tutiganite na miaka minini muno. Fourth born ya tutiganite na miaka minini muno. Na ni drama kuwa dekana kanini muno. Dekana kanini. Actually kana gatakinyete miaka 10. Ni ndatiraga turaga ndiraga thukuru gutira thukuru tondu no igwa ni kwari na clinic. Twatwaraga Friday na man of kule clinic yale ya Monday na ni kule yale ya Friday. Kule mo yale ya Isagaki okuuma tuzwagiragira atugiragira irio icio relief food na ni kule giari kundu gitagwo Gaicagiro, which is very far away from home. Ni kundu twawokai kundu kuraihu muno. Ni ndirikana nginya kwindi twanenda gutwarwo ni ruwi kurite gukaihura ruwi rukaihura karuwi ga gitu getagwo Karura aria moe horo wa githima ni moe karuwi getagwo Karura ni anahitia maita maingi no gututwara kina mami tukiringa ruwi rucini tene muno nigetha tutigakorera ingi nene kuria. Na cucu witu ni ritire uyu uciarite baba niwe waturugagia ruwi niwe waturingagia ruwi tondu mami na mwana ng'ong'o na ndi na mwana ng'ong'o niwe waturingagia ruwi twanakeitie maita maingi muno gutwarwo ni ruwi ona watoboka ruwi ugie mai ma ndoro uguthii na ruo na nguo icio nginya thibitari wa noguo atware mundu magira mwiri tuguthii tukiuragirwo uri umira mwiri na twathiaga kuma mucii aria moi kundu Githima nginya Gaicagiro ni twathiaga maguru kana gaka na rona ndikanaga gatakinyite miaka 10 tuguthii maguru nginya kuu guothe tugicoka ringi niguo turieterera ngari iria ciumaga kundu gitagwo Sabasaba itwabati niguo turika na twaga tuthiage maguru o haria ritukinyira curu ugikinya nyumba ma unogete na niwetererwo rucio rungi thukuru na responsibility cia nyumba hawaii. Yes, na niwe kiria thukuru ndirakira maita meri. That is when ciana cititia matari arwaru makitia marware tondu mwarwara no nginya ungi arware ni mathiro cindano cigana ni wari protocol wona arwara cindano cigana riu nguthie ngumutwara tukumatwara thibitari na mami o muthenya kinya wiki ithire kuma Monday kinya Friday riu kinya the wiki ndiagithira riu ni ngathie thukuru wiki ino iki riu kinya rimu ni mamenyete ni manjui wakinyaga the tarukodi na the Friday Monday asa na muno ndathia ndaga ku Friday na Monday Tuesday mwalimu akajulia atiriri Agnes nikikiragiriria uke thukuru Friday na Monday akimwira atiriri mwalimu mami urajirite ni mukuirie mwana umwe riu kuti mundu to mami witu no amahatha ni makinyira andu nginya makiajura mwalimu ndajura ntonya no mwana omora tondu etana register ya koria ngania nikikigiriria uke Friday nikigiriria uke Monday riu ni ndarugamaga kwira urajirite ni mukuirie mwana umwe nikoguo riu ni ndarugamaga kanjira ikarathi ndondi oi ngoni akire nigetha karugano gaka kagie na ya kiria ri kanyitane wega ri urauga mamu wanyu riria hikire kwa mutumia aje kugia ciana igiri urauga wahanire ta muhimu tondu responsibility kado na marito responsibility the other responsibility cia mawira na ki niwe wakuaga ni ndarutaga so riu na wigwa taru hindi ndira paha mai mami ndarite hau na kurugira ciana mamu wanyu eko ya ndiko eko marugira riria itari au within ndo niguo kuruta mawira ma nyumba actually akorwo ni hindi ria day within nyume njuke thabi indo njuke thie ndahe mai rowe he mboga mai njuke game njuke nduge sapa rucini ngaroka gukirio ria tene ni nie nigetha nyambe game na ndugire ciana ingi breakfast omokagira na ni njukirie tene ni njukirie mbere ya actually kuri ndokagira nginya mbere ya thaa 11 tondu ni gukirio ndokagirio na hindi uririkane ndirakomire very late tondu na ndithire na homework uhetwo thukuru warikia mawira maria mothe warikia mahawaini kuruga na ki waria uthie wiritwo thie metha-ini ugathome
othie kiria twiragwo meta metha-ini ukithie metha-ini I remember those days. table room nio twitaga metha-ini wire twathie metha-ini ugathome na nigire ndari na thina ungi wa maitho ndari na thina wa maitho thina wari muingi muno hindi ya riua ni wanjonaga kiama kia Ngai ni ndikionire handu ta haha mabati mayo rono ndikiahotire kuona hindi ya riua ta riri uguo maitho makwa mari na ruo rungi muno matura mariraga ndari na thina wa maitho no thina so rina ndathi guthoma metha-ini guthoma ta wore ndirathoma naguo ri wari wa ngirathi tikaro ithu twari na kangirathi mwari arathime twari na kangirathi no rigo tawa kangirathi ri ni ngikura ndagakoroho kari gakuru muno ngikura ngimenya ni ndagukoroho indo cia tene gwiciria ni cikaraga muno ndagukoroho na ngirathi yayo yari njikaru muno ndagwe nakio ina makiria ma miaka 7 no riu ni ikuite ikohwo na waya ndikana wakora ni butterfly ikihwo na waya riu ri yohetwo na waya no bado wina kundu ikuite riu koguo tawo gia kana ri na ni mukuru ri ni raruta na hindi o mutia fondete kugura rutambi ni kwi rutambi rwendagio specifically rwa mwikira muringitia ndona kwa my cousin ndona gwitu gutiari tawa tutiakinyite kirathi riu ri wikiritwo muringiti we no ora watogaga muringiti utondu ringi ona wikirirwo ina gikori ni wahuragwo ri wakinyaga andu kahurwo rutambi rwa muringiti rukahurwo rukanikwo nigetha rume nigetha rutige tondu rina gikori ni rwatogaga muno kuguri nigetha uthirire rutambi na mutina tha cia kuhura muringiti koguo mothia mugatinia kimuringiti gikuru ki handu kina ndiri ona mwaki one mwakiribaribaga uguo mugacoka mugai gigi gutoga riu ni na maitho maria makwa ni mandathi haria metha-ini wa mbere ndi munogu muno no tara mwana ukirire acereirwo muno ni 11 watinda thukuru na mathomo wi munogu wacoka woka mawira maingi muno waruta hwaini riu hindi no kindu thaa 4 na thaa 5 hau uguo wacoka na minoga yo yothe warazimishwo na tikwenda ni kurazimishwo thi ugathome na maithori maratura wina toro wi munogu maitho gutura riu ni ndathiaga ni undu uria tawore urandogerera ri no kurira maitho mararira riu ni ndathiaga ngekatirire me aria turathoma nao my sister ni mureke nyina mirire na mutikajuge tondu ndirahota ndirona nginya ibuku riu ni ndainamagirira uguo ngakora ni njungire nake my sister ri agateng'era agathie akanjuka akihitha wega kahingura marango kahora agathie akanjuka ni ndanakorererwo ngomete muno ngahurwo bara njeketa uthi riu ri ni gwagithirwo na mathina maingi riu onake ri nginya gukinya handu akanoga tondu e wika tugithoma agacunga tukerana tukome agacunga tondu ane mathire toro tukerana tuki ati no baba no arika ikaranga tondu ndahoraga redio nginya tukomere no arika ikaranga akaigua andu ane makirire muno agetana kamukomire ni mundu agetikana ihenya muno tugikinya handu tukeranaga na my sister we ukakoma ria na ngakoma ria nigetha gweta ndori ugetika so na tugigithio na mbere na maica uguo na maruo maingi na mathina maingi no riu haha ni haria wika nini yes ndira riu tucoke riri nigetha rugana ruhana ni episode ina side igire ndirarumirira coke kwa mamu wanyu ndi ahurirwo thimu we kwa your aunt uragerera mateso na wina nda riu nierwo wina nda nierwo ndina nda na ndukahitanie he incident ndirikanaga na ni wega njuge he incident ndirikanaga ndiko kwa my aunt rejection ni ikoragwo na mathina maingi ni attractaga maroho maingi muno moru ni tumaga andu makuhuthire uru ni tumaga andu makunyarare ni cungagiriria rapes ni cungagiriria iundu nyingi ciirwo to ni ndirikanaga ndi kwa my aunt na igwa ndi murito na ni hindi no ya macakaya mathirari kuri brother ya muthuri wake wambirie gwikaraga kuo ari muthuri mukuru ninyona gukira baba brother ya your aunt brother iniro sasa ya muthuri wake ucio pasite na ni athiko na thutha wa macakaya wati thutha wa macakaya ri ni ikaraga kuu thiku cigana ona riu muthuri uyu ri akimbiria kunjiraga atiriri riu nona ndikaire tukanini akimbiria kunjiraga atiriri muthuri uyu ni muru muno nona uria gutesaga nona uria atakuheaga irio na your condition iro batara kuria wega rĩngĩ nĩ okaga gũkana tũmatunda hwaĩ-inĩ ngeciria no generosity tũmatunda rĩrĩa maya njata naumĩra wĩra agokana tũmatunda
akoka akagura matumbĩ akanjĩra ruga tũrĩe ũguo akathia indo iria itaheagwo rĩ akamechua nĩ arakũhe akagura akagura chips na chicken arĩa akamũirio kĩte na maratathi mau ũthiĩte kĩara-inĩ so ũguo agĩkorwo nĩ aranĩtĩrĩte wega mũno no ndirakĩmenya intention yake nĩ ĩrĩkũ na mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ Njeri wona andũ makoma rĩ rĩu rumu ĩrĩa yarĩ ya ageni nĩyo ndakomaga rĩrĩa gũtarĩ na ageni no rĩrĩa kwĩna ageni rĩ ndakomaga rumu ĩrĩa koma bedroom ĩkoragwo na ciana nĩkuo ndakomaga na nĩ gwakinyire handũ rĩrĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũtukũ makoma rĩ okay ndĩna kaũndũ ndĩrenda tũ discuss nawe ũrĩa ingĩhota gũgũteithia thiĩ bedroom yake na nĩ mũndũrũme nĩndahĩta kamũcemanio ũgĩciria yes ngiuga ndĩgũthiĩ na rĩrĩa ataimire nĩ igua tuothe nĩ makoma rĩ bedroom itũ ndĩahingagwo ya ciana tondũ rĩu ciana ikomete ndĩahingagwo no na rĩu wega kũhingĩrĩria ciana no nĩ ndakinye rĩu rĩ agĩũka ũtukũ hingo nĩ hingũra mũrango rĩu nĩ ũreciria nĩwe no na rĩu matirisha nĩ manene na kwĩna ũtheri wa nanja koguo ũtheri nĩ ũraingĩa mũno na nĩ image ya mũndũ na nĩ mũndũ mũnene no ũguo tata kwĩna thitima nĩ kwĩna taũni estate ũthĩria kwĩra rĩrĩ agĩũka akĩnjĩra akaũkĩrĩria ndamũigua tondũ niĩ ndiakomire wa mbere ndakomire rĩ koguo rĩu aya angĩ othe metoro koguo rĩu nĩ ataimĩrĩra rĩu nĩ ndaranyitwo nĩ ndakoma na nĩ anjetereire nĩ njagire guka nĩoka rĩu niĩ nĩ ndaikara thĩ rĩu ũkangora njikarĩte thĩ ndũrĩ toro ngĩmwĩra ũkwendaga guka ngĩmwĩra ngwendaga guka thiĩ nĩ ngũka no niĩ ndĩramenya ndigũthiĩ agĩgĩthiĩ athiĩ rĩ rĩrĩa aikaikaranga ta ndagĩka cigana ũna kĩona ndiroka agĩũka rĩngĩ ngĩmwĩra we njeterera nĩ ngũka agĩthiĩ gũthagũrĩra maya ndĩmwĩra mũndũ nĩ arathiĩ nĩgetha akorwo na safiri ahe hinge njikare nayo we angĩtua kũingĩra rĩ no ahingũre na yake no rĩu rĩ ngĩona atĩrĩrĩ mũmwĩra ngui atĩ nĩ ndĩraigua guoya na tondũ niĩ nĩ ndamenyerete gwitũ atĩrĩrĩ ndirĩ ũndũ njigaga Ngai ona ingĩheana ruo rũrĩa ndĩragerera gũtirĩ mũndũ njiguaga mũndũ matuaga no maheni nĩ kũhenania ndĩrahenania tondũ nĩ ndirikanaga kũrĩ hĩndĩ ndarĩpĩtwo ndĩkairĩtu kanini twathiaga kanitha ĩngĩ ĩtagwo ya Baptist na tũkiuma kwaya hwaĩ-inĩ rĩ ngĩrĩpwo nĩ kĩmũndũ kĩarĩ kĩoĩkaine kĩarĩ kĩũru na ndarĩpwo tondũ nĩ ndambũrindire rĩ tondũ ndiambũrindire mũno rĩ ndoka mũciĩ rĩ mami nĩ onire stain cia thakame nguo-inĩ akĩnjĩta akĩnjũria Njeri nĩkĩ na nĩ ndacereirwo tondũ kĩmũndũ kĩu rĩ gĩatumire thutha twĩna airĩtu anene rĩu nĩ ndakiritanĩtie na airĩtu aya anene rĩu kĩanyumire thutha twĩna airĩtu aya anene nao airĩtu aya marĩ na boyfriend ciao no niĩ ndarĩ kanini komakĩra nĩ twatiganĩte nao na kĩndũ na mĩaka ĩno kana ĩtano rĩu niĩ ndarĩ mũnini komakĩra rĩrĩa monire kĩmũndũ gĩna nĩ gĩetigĩrĩtwo nĩ kĩrani harasi rĩ o makĩũra magĩthiaga makĩndiga moko-inĩ makĩo na rĩu rĩ nĩ kĩranithĩrĩte nĩ gĩkanjĩra wona wageria kuga no gũkũraga githĩ ndũnjũĩ wona wageria kuga no gũkũraga na kĩmũndũ gĩkĩ gĩatũraga kĩnithĩrĩte na gakĩnyumaga thutha rĩu ndona atumia handũ ngathi ngatwara na atumia ngamera kĩmũndũ kĩrĩa nĩ gĩtengeretie makanyumagaria na mami nĩ arĩhũthĩra kũndũ brought ũtukũ andũmaga brought ũtukũ hĩndĩ ciothe ndiamenyaga nĩkĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ kĩmũndũ kĩu kĩangururirie gũkuhĩ na ngurumo-inĩ cia rũĩ rũu rwĩtagwo Karuta kĩngururia gĩthiĩ na gĩkenire nĩ ndoka mũciĩ mami ona stain ĩrĩa rĩ nĩ anjũririe akĩnjĩra nĩkĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ mũharũre